Githomo kia mbere guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ a Efeso 1:11 nginya 14. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. Maũndũ mothe mekagwo kũringana na wendi na itua rĩa Ngai. Ngai nĩ atũthurire tũtuĩke andũ ake twĩ thĩinĩ wa Kristo na ũndũ wa kwenda gwake, o ta ũrĩa atuĩte gwĩka kuma o kĩambĩrĩria. Rekei ithuĩ twarĩ a mbere kwĩrĩgĩrĩra Kristo tũgĩtũũre tũgocaga riri wa Ngai. Inyuĩ na inyuĩ nĩ mwatuĩkire andũ a Ngai rĩrĩa mwaiguire ũhoro ũrĩa wa ma, o guo ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio wanyu. Ningĩ nĩ mwetĩkĩrire Kristo, nake Ngai akĩmũhũra mũhũri wa kũrũgamĩrĩra atĩ mũrĩ ake na njĩra ĩyo ya kũmũhe Roho Mũtheru ũrĩa amwĩrĩire. Roho ũcio nake nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kĩrĩa gĩothe Ngai erĩire andũ ake. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga tũmenye na ma atĩ Ngai nĩ akahe arĩa marĩ ake wĩyathi mũkinyanĩru. Rekei tũgoce riri wake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokĩa. Gũkena nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa Ngai ethurĩire gĩgatuĩka igai rĩake. Gũkena nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa Ngai ethurĩire gĩgatuĩka igai rĩake. Inyuĩ athingu kũngũyai nĩ ũndũ ũmwe na Mwathani. Andũ arĩa arũngĩrĩru nĩo magĩrĩirwo nĩ kũmũkumia. Cokeriai Mwathani ngatho na kĩnanda kĩa mũgeeto, mũkĩmũgoce na kĩnanda kĩrĩa kĩgete na ngaikũmi. Icokĩa. Gũkena nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa Ngai ethurĩire gĩgatuĩka igai rĩake. Uge wa Mwathani nĩ mwerekeru, wĩra wake wothe nĩ wa kwĩhokwo. Ũndũ ũrĩa enda nĩ ũthingu ona kĩhoto, thĩ ĩiyũire ũtugi wa Mwathani o kwĩiyũra. Icokĩa. Gũkena nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa Ngai ethurĩire gĩgatuĩka igai rĩake. Gũkena nĩ rũrĩrĩ rũrĩa Mwathani arĩ we Ngai waruo, o kĩrĩndĩ kĩrĩa ethurĩire gĩtuĩke igai rĩake. Mwathani ekũrĩ igũrũ nĩ acũthagĩrĩria, kũbara nĩ abaraga ciana cia kĩrĩndĩ o ciothe. Icokĩa. Gũkena nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa Ngai ethurĩire gĩgatuĩka igai rĩake. Rwĩmbo rwa Injili. Ciugo ciaku Mwathani nĩ ikenagia ngoro na ikarĩra ũthiũ. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 12:1-7. Mahinda-inĩ macio andũ aingĩ mũno nĩ monganĩte nginya makaga handũ ha kũrũgama. Yesu akĩamba kwarĩria arutwo ake akĩmeera atĩrĩ, mwĩmenyererei ndawa ya kũimbia mĩgate, ũguo nĩ ta kuuga ũhinga wa Afarisai. Gũtirĩ ũndũ mũhumbĩre ũtakahumbũrio, na gũtirĩ ũndũ mũhithe ũtakamenyeka. Kwoguo ũndũ o wothe mwanarĩria nduma-inĩ nĩ ũkarehwo ũtheri-inĩ, na ũndũ o wothe mwanahehanĩrĩra mwĩhithĩte nyũmba thĩinĩ nĩ ũkanĩrĩrwo kuma nyũmba igũrũ. Arata akwa, ngũmwĩra atĩrĩ, tigagai gwĩtigĩra andũ arĩa moragaga mwĩrĩ, na thutha wa gwĩka ũguo matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota gwĩka. No rĩrĩ, nĩ ngũmuonia ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Mwĩtigĩrei ũrĩa thutha wa kũũraga ena ũhoti wa gũikia icua-inĩ. Ngũmwĩra na ma atĩ ũcio nĩwe mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Githĩ tũnyoni tũtano tũtiendagio tũthendi twĩrĩ? No gũtirĩ kanyoni ona kamwe gatuo Ngai ariganagĩrwo nĩko. Ona njuĩrĩ cianyu ciothe cia mũtwe nĩ ndare. Nĩ ũndũ ũcio
tigagai gwĩtigĩra inyuĩ mũrĩ a bata gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Andũ aingĩ nĩ makenaga rĩrĩa mamenyeka kana monekana na mũndũ wĩ gatũ. No ithuothe nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkena makĩria tondũ nĩtũĩkaine na tũkamenyekana nĩ Ngai. Na to ũguo tu, Ngai nĩatũthurĩte ti tondũ wa wagĩrĩru witũ, no nĩ tondũ wa wendo. Na tondũ ũcio, Ngai nĩatũhete muoyo mũtheru, ũrĩa nĩwe igai rĩa mbere rĩa ciĩranĩro iria Ngai atwĩrĩire thĩinĩ wa Yesu Kristo. Ta wĩyũrie atĩrĩ, tondũ Ngai nĩakuonete, agakũmenya na agagũthura, na ndaconokaga akiuga wĩ wake-rĩ, we nĩũmũmenyete na ũkamũthura ũtegũconoka kũmũmbũra na kũmũtungata. Gũkena nĩ arĩa Ngai ethurĩire matuĩke ake. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.